Kandĩka mtoto wa Simba ni Simba. Rĩu ũhoro wa ũthũi wa ũtongoria wa ithe Raila Amolo Odinga ũroneka ta woetwo nĩ Winnie, ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ aronekana arĩ mũrutwo mwega wa ithe na agatuĩka nĩ etuĩkĩte mũteteri wa mũingĩ arĩa matarĩ na ũhoti na ũhoro wĩgĩmaine na demokrasia. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ we nĩ arakiuga nĩ gũkwenda kũgĩe na mogarũrũku na akoneka akĩrirũka mũno kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ eharĩrĩirie mũno nĩgetha gũtuĩka atĩ nĩ ararorana na arĩa mena hinya mũingĩ mũno, arĩa makoretwo makĩoneka mũno, nĩ tondũ kũratuĩka atĩ rĩrĩa moneka ta marathiĩ ũrĩa mũgarũ na ũrĩa ithe angĩendete, we nĩ ararũgama na akauga ũrĩa ekwenda. Winnie Odinga rĩu nĩ onekanĩte arĩ njamba na gwatuĩka atĩ hihi nĩ egũkinya makinya ma ithe thĩinĩ wa kũrũĩrĩra arĩa mahinyĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.